Ici nĩ mbica cia mũirĩtu wa mĩaka 17 mĩeri mĩnini mĩhĩtũku kuma mwena wa Mbuvu, Mwingi ya irathĩro kaunti-inĩ ya Kitui, ahinyĩrĩirio nĩ ũritũ na ruo wa kũneneha nyondo. Na ici nĩcio mbica cia ica ikuhĩ thutha wa kwaũrwo kĩrĩa araugĩte kĩrarĩ gĩconoko na mũrigo wa ruo na maithori, kuona ũnene wa nyondo ũracũngĩrĩria agĩe na ndwari ingĩ, na mũthia aratigithirie mathomo ma kerĩ kĩrathi gĩa form 3. Na kũringana na famĩlĩ, kila wakati alikuwa tukiwa na tumaini anapona, badala ya kupona anaendelea tu kuongezeka, anaendelea kupimba zaidi. Lakini wakati alipelekwa Kenyatta, tunashukuru Mungu maana amerudi akiwa salama. Mtoto alikuwa anasoma secondary hapo Ngiluni na alikuwa form 3. Na sasa hata saa hii atarudi shule, ataendelea na kusoma. Nĩ ũrigitani ũratabanĩirio thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, na ararutwo maguta, nyama na ngothi cia kilo 20.86. Ũrigitani ũrĩa ũratabanĩirio nĩ ataaramu kuma gũkũ bũrũri-inĩ, oro hamwe na ataaramu kuma bũrũri wa Korea ya Mũhuro University ya Yonsei. The breasts were pretty huge. As you've said, 20 kilos is like, you can imagine the 20-liter water jerrycan container. That's what she was literally carrying on her chest. So the right side was about 8.5 kilos, and the left side was much larger. It was around 12.3. First, when I saw the girl, as a mother, I felt for the girl because she has a weight she was carrying. But after the procedure, we were very happy. We even went to the ward to see how she's faring well because she was happy because the weight was. Ũrigitani ũyũ wambatĩirie thibitarĩ ya Kenyatta gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri gũtabania motungata ta maya na mangĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ. This team will have come together. They'll have sat again. They'll have understood the patient in details, not only the condition they are dealing with, but the state of the patient himself, so that you balance it out, so that at the end of it, you've got a patient who is alive and without other complications. Geri Fotere, Noro TV, Jitagwo Waithira, Duati wa Mwangi.